Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgacũnga mũhera nĩ ũndũ wa mathaa mau twakorwo tũkĩoya tũtekũingĩra na nĩ ngũkwĩrĩte ũmũthĩ twĩna mũgeni witũ etagwo Bethi Chege nĩ mũtumia wĩyũmĩrĩirie mũno na ruo rũingĩ mũno na aikorwo araingĩra kahora tondũ kũgũrũ gwake kwĩna cuma 14 thĩinĩ nja kũgũrũ gwake gũkoragwo kũnyitĩtwo na cuma atũraga na ruo na ndarĩ akua ate mwĩhoko wake atĩ no egũtũra ne haha nĩgetha tũhe rũgano rwake agĩtwĩraga ũrĩa tũngĩmũteithĩrĩria tondũ ruo rũrĩa rwĩ nake atwĩra akorwo anjĩra Wangeci wokĩra ũgacokeria Ngai ngatho tiga kugaga atĩ ndũrĩ na mbeca tiga kugaga ndũrĩ na mathĩna matiganĩte ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na twĩna mwarĩ wa nyina haha na tondũ nĩ aikaraga akĩiguaga ruo akĩendaga kũgarũrwo nĩ twacenjia nginya seti itũ twamũigĩra indo iria angĩahota gũkorwo agĩikarĩra tondũ ndangĩikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ nĩ ũndũ wa cuma iria ekĩrĩtwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake reke twambe tũmenyane na Bethi Chege na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyana na mwarĩ wa nyina Bethi kũhana atĩa nĩ ndirĩ na ũru wa Ngeci nĩ watiga kũigua ruo ũraigua atĩa no rũrathiĩ no rũragũagũa nĩ rũragũagũa ũguo nĩguo ũikaraga ndũrĩte ũguo mĩaka igana mĩaka 14 mĩaka 14 nĩkĩ gĩathire na mbere Wangeci ndacemanirie na mũtino wa barabara ndacemania na mũtino wa barabara haha ngĩũra ihĩndĩ rĩkĩũra haha rĩgĩtinia nyama rĩkĩũra kuma hau ngĩgĩa na bone marrow infection na hihi no njĩre ũrĩa ũratuonia mbica nĩgetha tuonie kũgũrũ gwake atũgwatinĩkire haha ũguo thai haha nĩho ihĩndĩ rĩorire rĩora ndateng'eririo thibitarĩ Kenyatta no ndigana kũhona ngĩgĩa na bone marrow infection ngĩikara kĩngiaga mũno gũtũra marima gũkũ yatũraga marima o handũ hothe rĩu hĩndĩ ĩyo no ndĩratwarwo operation ndathiĩ thibitarĩ no operation gũkũ ndĩrathiĩte operation 18 rĩu makanjĩraga gũkũ ndũngĩona ũteithio waku no wonekeire India wĩkĩtwo operation 18 njĩkĩtwo operation 18 Kenya India ndĩrekirwo operation 4 icio nĩ operation 22 kũrĩ ũthiaga ũkagĩa mũtino ũngĩ wa barabara kana nĩ atĩa gũthiaga na mbere tondũ ndĩraigua gũgĩte mĩtino 3 kana mĩtino 3 Wangeci o hau o mĩtino after 2 years July ngĩka accident ningĩ 06 haha ngĩkĩra globe haha barabara na ndiarĩ mũhonu ndaumaga wĩra-inĩ kuma hau ningĩ ngĩtwarwo thibitarĩ ũguo maica makwa makoretwo marĩ thibitarĩ kuma ningĩ ngiuma thibitarĩ Kijabi Hospital gũkinya harĩa Gĩtarũ tena 08 July gũkinya Gĩtarũ ngari yaumire igũrũ ĩkĩũmbũka nginya thĩ ngiunĩka haha ũguo ona ihĩndĩ rĩrĩ rĩhana ũũ rĩtinyitanĩte rĩhana ũũ haha ona nĩ haturaga mũno no njĩragwo haha ndingĩamba gũthondekwo kũgũrũ gũtekũreka atĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ so thiaga kwĩyũmĩrĩria Wangeci ndirĩ ndaga kũigua ruo ndirĩ ndakoma maica makwa nĩ ndawa Wangeci kũgũrũ gũkũ kũninĩte indo ciakwa ciothe rĩu ngoragwo ngĩthumbũra andũ kũrĩa maũndũ mothe no thumbũrire andũ na ndĩ mũtumia werutagĩra wĩra wake Wangeci ndarĩ na nduka 2 taũni ndĩ fashion designer ndarĩ na nduka Duruma Road na ndarĩ na ĩngĩ ya nguo ndarĩ nayo Duruma Road ngĩcoka ngĩthiĩ tea room ngĩiga wĩra wa Hũka nduka ya Hũka no rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩtũrĩte kũgũrũ gũkũ gũtũmĩte nginya nyendie nyũmba yakwa ndakĩte na no mũrenda mbeca na rĩu no tũrenda mbeca reke tũkorwo tũkĩgeithania na ũrĩa ũragũteithĩrĩria hihi no ũgeithanie ũmere rĩtwa rĩaku niĩ njĩtagwo Jennifer Wambui niĩ ndĩ mũtumia mũrata wake neighbor opposite niĩ ngĩũka Zimamani ndamũkoririe ũũ tukĩmenyana nĩ ngoretwo tũkĩmũnyitĩrĩra mahoya na atumia tũkoragwo nao
tumuteithĩtie muteithĩrĩrie nginya mukahana na nguga wi mwari wa nyina ni ndiri sister yake ni murata wake ni ngoretwo ndinake rugendo ruru kuma last year but one kuria guothe akoragwo agithii tuthiaga nake na atumia tukorwo tukihoya nao maturite mamuhoire na rucini ndimerire ahoe muno niketha njira ya mbere iteithike na ithu tukene akirugama uria turugamaga ti kwenda gwitu gukorwo tuhana ũũ nake ti kwenda gwake gukorwo hana ũguo no tukairaga Ngai ni thengio gitumi Bethi no ende gukorwo hana tuhana no ndahotaga ukoretwo ukimukirira ihinda rihana atia tarata wira waku kumuteithĩrĩria umwikaga ati niki mukoo mugika tugajitaga ringi akorwo situation nginya yake ya guthii kioro ni ndito mwigagira poti ya kunjita na hena mundu angikorwo gwake nyumba ndangihota situation ya kumuteithia ni ndi mutumia ni ekunjita to ni ngihota kuhandle maundu motumia na guthambio mwiri ni guthambio thambagio guthambio ni ekunjita to nona ndangira kairi tu ringi geuka hau kanini so ni handu haritu muno Bethi agereire Bethi ni urikana ni ndi mwana na miaka igana na 28 muturire waku acenjirie atia ni undu wa maundu maya muturire uyu ni muru wa ngeci tondu okorwo ni wari na aratarata ni mehagirira mundu ona andu anyu ni mehagirira mundu utigagwo wi wiki na Ngai nona nginya thimu wahurira andu ikaga kuoyo tondu hindi ciothe mundu ona thimu yaku arona ni thina no kuhoya urahoya uria urugamaga nawe no uria tu witigirite Ngai uria uwi Ngai no uria uwi ti kwenda gwaku tondu angeci ti kwenda gwakwa gukorwo tariu ndiri na nguo tariu njikagira ici no ndiyohire kikoi ndingikira nguo na ndina nguo no ndingihota gwikira niki gitumaga no twambiririe ati waumire mutino wa mbere niki wekaga na umite ku mutino wa mbere ndaumite wira-ini gikinya Rwesabu hau niho ndoneire mutino hau niho yindire orire niki giathire na mbere ndimenyaga accident ya mbere ndimenyaga na nikwirwo nderagwo no ni uririkanaga ni ngari waingirire matatu matatu wekorire thibitari ndekorire thibitari thutha wa mieri 3 niguo ndemenyaga wale ina koma ndiragwo ni ndaragia no ndaria andu makaigwa ni ndirora uria manjuragia makaigwa ni ndirora makamenya ndiremenya mutino wa keri ni haha Global Roundabout ngikira bara in fact ngari imwe ni yarugamite ngire iwe ngi nayo niyo o hindi ndakinya gatagati kawe kiambiriria guthi iyo ndiaumire muno no nyama tu ona cuma ndiri undu yekirira ndari nayo thiini ya gatatu ndaumaga Kijabi Hospital nayo ngitwa hindi twakinya haha Gitaru flyover ngari ningi ikiura bara igithie ikigutha thi ikigutha haha mwena ndiciritie tugukoma hau yathire othi kuma iguru flyover igithi ikioya maguru iguru igithi othi ngiunika haha na ngiunika haha waumaga thibitari ndaumaga thibitari kurigitwo kuguru na ni makaga muno ona no njire aria othe mahoyaga Ngai mahoere to maigua uhoro uyu mahoere tondu o mweri wa July ona ni nditigagira kuma nyumba mweri wa July maundu maria Bethi ukoretwo ukigerera maruo ma gutiganirio ma gukorwo ugitiganirio ni maundu mariku ungiririkana ma gutiganirio ni andu ukoretwo ukigerera maundu mariku maruo rwa ngoro nyongereire ruo rwa mwiri na ruo rwa ngoro na kwaririrwo andu makaragia ciugo ukarigwo ciro imaku ugetwo ciugo wa ngeci ukarigwo yani ona ni hindi ndigite kurira ndaigua ciugo mara ni njitirwo murogi ngetwo maundu ndimu maraya wa ngeci unjire we uhana uu tondu ndire ndaga gukorwo ndina cuma mwiri ona rimwe ndari na cuma ya kiria ya nja ukarigwo ungihura umaraya atia angi makoiga
tukenaga muno ni undu woguo ahanire na ni andu wanarugama nao ni andu wanateithia rira wari na hinya wangikorwo ni ndakuire na accident ya mbere ningiakuire ndina thina muingi muno roho wakwa ingitura na thina muingi muno tondu njui ndatiga andu manyendete no ni kwihenia kuguru guku ni guthomithitie maundu maingi muno riu ona ndiriraga riu njiraga Ngai we niwe urerwo tinie niwe urerwo tinie tondu we niwe unjigite o we niwe windiaga ki we niwe ui ngomaga atia njukagira atia ngomagira ki niwe ui koguo tinie ndirerwo niwe kuri undu wa njira ati tucokagirie Ngai ngatho niki gitumaga ukorwo na hinya wa guthi na mbere ona thengia ati ukoragwo na ruo o muthenya ukomaga ruo ukomaga ndawa ukomaga ruo taramenya rucio kugakiete ni hinya uriku urutaga ku hinya wa guthi na mbere angiciti mundu endaga reke njuge tondu korwo ni nini ndanyuite ndawa 2013 no ndiakuire no ni undu wa kumenya ni kuri Ngai no getigira Ngai na tondu Ngai ni aragukiria na agakuhe gia kuria na ni ndamuhoire tu ndakanareke njonoke na ni mawange cidishonokaga na ndire ndaconoka na ndietereire guconoka tondu Ngai ni anjikiire manene ona gukorwo ndi muoyo ona ukorwo tukinyanitie haha ndirekira nguo wangeci ningi me macini-ini na ngimathiite na makandigwo ro uguo taru kuguru guku ndanerwo ni gugutinio ngarega kwiritwo ni gugutinio maita matatu ngarega ngauga gutigutinio na riu nuona kuguru guku taru hindira ndirari India operation icio ithatu imwe rari bone grafting sumeno urona haha ni akuraihia kuguru ino neno inya neno kuguru gwakwa riu ni kuigananu na kwari gukuhe riu ni kuigananite koguo Ngai ni anjikiire manene ati ona muthio ingihona ndiguthua kana ona korwo ni nguthua ndiguthua muno mwana waku umwiraga ati tondu hindio ni miaka 10 ni miaka igana miaka 14 mwana waku akura agikuonaga uguo augaga ati na hihi eciragia ati mwana wakwa na njiguaga akoragwo Kitale wangeci ndui kuri ari ndingigutwara ngwire haha ni ati agwathire na mbere ndioi tondu tutire twahitania nake tutire twarumana ngianite nake nginya agathoma ndioi wangeci rita ria mwisho kuona mwana waku niri kwarire ni May October I mean April ni gukokite ni okire mwaririirie ki ona twaria ndakoragwo na ru no ni twaritie na Pastor Bishop JJ ni twaritie nake hindi twaritie na Bishop JJ 06 akijira bethi uguo wahana ru mundu ahana uguo akinyaga handu ndaiguagwo andu makona tari we wendire ni ukwirwo maingi ona wakinya handu ona mwana waku umwire age kuigwa ni ndirikanaga ciugo icio cia JJ na akinjira ona ndaigua mari kungakiraga ona ndaigua mari kungakiraga tondu ni nguigwa maingi na ni mawangeci ni njiguite maingi pio na kuhinyiririo ni andu pio ukahinyiririo pio andu makakwarira aiaiya maundu moru na manene na wangeci gwakwa ni ugiuka ni ndiraga gutire mundu njiraga ni aroka tondu uguka ungore oro nyumba o hau ndiumaga uriaga ki no nyuaga ki ni njugire ndiaga ni ndine Ngai niwe muthuri wakwa niwe uheaga ni andu a wendi mwega makurehagira no kuhuragira nguo ona aya a Sylvia ni mokaga makahura turathie na mbere na kwaraniria na Beth Chege uria wageire mutino wa barabara akoretwo na ruo miaka 10 ikirite 10
na akoretwo akĩgĩa accident ĩkarũmĩrĩrwo na accident ĩkarũmĩrĩrwo na accident ĩngĩ no ndarĩ akua ngoro na kĩrĩa kĩmũrehete haha ũmũthĩ nĩ gũkũmĩrĩria we no mũteithĩrĩrie harĩa angĩenda gũkorwo agĩteithĩrĩrio nĩ arenda gũkorwo agĩthiĩ India na nigetha ruo rũu rũkorwo rũgĩthira mĩaka 10 na ĩkĩrĩtie 10 ũtarĩ na handũ ũraruta ũtarĩ na mũndũ ũtegemeire nginya mwana waku agagũtirika nĩ wĩra mũnene mũno na no ithuĩ tũngĩmũteithĩrĩrie Bethi wagĩrĩire gũcoka thibitarĩ wagĩrĩire gũcoka thibitarĩ rĩ na makwĩrire wacoka nĩkĩ megũgwĩka manjĩrire ndacoka tarĩu haha hena handũ hatanyitanĩte ndagĩtarĩ aranjĩra no meke bone grafting ĩngĩ mangĩona gap ĩyo nĩ nene na macenjie cuma ĩno marute cuma arabu rĩu kĩande mamenye ũrĩa megwĩka cuma ĩrutwo rĩu ũikare ũtarĩ cuma nĩ mekũmenya ũrĩa megwĩka kana mekũnjĩkĩra ĩngĩ makwĩraga ũkuoya kahinda kaigana nĩgetha ũhone ndagĩtarĩ anjĩrire nĩ mwaka ũmwe andũ nĩ mathiaga makanogio nĩ mũndũ ugakora nginya family yao nĩ ithiaga ikanoga nĩ ũndũ wako nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo na wendi wa gũkorwo mũkĩmũteithĩrĩria rĩrĩa waigua to kũnoga wĩkaga atĩa niĩ ndigua ta ngũnoga gĩtũmi nĩ gũkorwo ũkĩmenya nĩ kũrĩ Ngai na ũkorora situation ya mũtumia to na niĩ ndũgamĩte ũguo so ndingĩigua ngĩnoga nĩ kũ imagine mĩaka ĩyo yothe we ndarĩ anoga niĩ ndibatiĩ na niĩ kũnoga njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩna moral ya kũmũmĩrĩria na kũmuonia nĩ kũrĩ rũciũ nĩ kũrĩ Ngai wa rũciũ na tũkoretwo tũmũnyitĩte mũno gũtirĩ mũndũ ũiguaga ũhoro wa Bethi agacoka na thutha na tũngĩigua ta tũngĩnoga nĩ o mũndũ binadamu nĩ aigua atangĩnoga ũturagie iru na Ngai nĩ akũhotithia na mbere na gũkũhe hinya wa kũrũgama na Bethi Ngai athiaga gwĩkĩra moral day and night rĩrĩa wĩyagĩte na Bethi ndarĩ na hihi ndarĩ na gĩa kũrĩa mũikaga atĩa nĩ tũthiaga tũkaria nake niĩ na nĩ ndĩmũthiaga ngamũrehera andũ a jumuiya itũ nĩ thiaga ũguo ndaigua he mũndũ kũhĩtũka estate-inĩ ngaria nake agathiĩ kuo akamũhe kĩndũ ngamũrĩa icio nĩ ikũmũcukuma hanini jumuiya itũ nĩ thiaga mũndũ akĩhĩtũkĩra kuo agathiĩ na gacukari ũrĩa ũngĩ na kamũcere akenyitanyitĩra thikũ cigana ũna Bethi rĩa mũico gũthi kanitha yarĩrĩ na hihi ũhotaga ũiguaga maũndũ ma Ngai kũhĩtũkĩra kĩ kana wĩthomaga Bible no gũthomagĩra Bible rita rĩa mũico gũthi kanitha rĩrĩ ndingĩririkana no rĩu jumuiya itũ nĩ yũkaga na tũkanyitanĩra koguo yo njugaga no kanitha na rĩu no twende gũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ 2 kana 3 nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere hello yo gũtirĩ na ũru nĩguo nĩ mageithĩka nĩguo Yanyia mũno na mũtumia ũcio nĩ andeithia mũno ndona atĩ mũndũ kwĩrutĩra rĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno nĩguo na mũtumia ũcio Ngai akũrĩa mũrathimĩte na maũndũ make mothe maragĩthiĩ menega tondũ ena ngoro ya ũmũndũ ti andũ aingĩ mangĩhota ũndũ ta ũcio wa Bethi nĩguo njoke nyũmĩrĩrie mũtumia ũcio ndĩmwĩre Ngai no ekũmũteithia no ekũhona amen mũndũ wothe wĩkĩka wĩna hena gĩtũmi Ngai nĩ ekũmũteithia na ndakamake mũthenya ona ũmwe na ndakanage gĩa kũrĩa nĩguo arakiuga Bethi nĩ tũrakũigua mwana witũ wa Kamae-rĩ nĩ mekũrora reke ũmũthĩ twambe tũrĩkie ũhoro wa Bethi na nĩgetha nake atige kũigua ruo thengiũ mũno reke tuoe thimũ ĩngĩ hello yo gũtirĩ na ũru nĩ mageithĩka rĩu rĩ wa Bethi witũ rĩ tũrakĩrwo mũtumia ũcio mathĩna marĩa agereire na tondũ ithuĩ twĩ bamĩrĩ ya Kameme rĩ
tũrĩ andũ a thayũ tũrĩ andũ a kwenda yani tũtiendaga kuona mũndũ angĩkorwo na mathĩna ta mau nĩguo bamĩrĩ itũ tũngĩka atĩa onokorwo nĩ kamũcako kanini kanini tũngĩruta nĩguo ndĩrenda tũcokererie nĩgetha twĩre arendekana mbeca cigana na nĩgetha twambie kũmũteithĩrĩria thaa ici tũrũgame nake tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ wendaga mũndũ ũrĩa ũngĩ na mathĩna nĩguo na rĩu thĩna ti mũndũ wendaga nĩguo tũrũgame nake wa ciringi wa 10 wa kĩbaũ nĩguo ũtige mũtumia ũcio nĩarũgamia na magũrũ make ikara hau nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũmũtũmĩra mbeca ndĩraigua arenda mirioni 7 nĩgetha acoke India reke niĩ gũtũhe namba thengiũ mũno reke nĩguo thengiũ reke tuoe thimũ ingĩ ĩyo kijana msazi kuma kia mutogoreni nili aigasigo yangu ambele ya wangesi ukaoneka kumutia muno ni muno makiria kindu kia mbele kwira mbele pole muno niguo na ndimwire ngai ino ndu munene kumuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake niguo kindu kia mbele ndakira ni undu ndirakuwa ngoro ndararutio niguo na ndimwire andu manarua muno niguo no wangeci kengwire kwanza kwĩruo kinya gũkĩra kĩronda koguo ndingĩmũhoya ndakathikagĩrĩria mĩario mũno tondũ gũtirĩ mũndũ mavinda maya angĩmwendera wega niguo ũtiga Ngai niguo no kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mapasta marĩa mahoyanagĩra maugaga nĩ mabonanagia kaĩ mekũ rĩu niguo mapasta marĩa matũraga maugaga atĩ nĩ mehoyagĩra mũndũ ageka kaĩ mekũ na kũririkana mũtumia ta ũyũ Mbethi niguo Mbethi kĩrĩa ngũkwĩra pole mũno Ngai wa muoyo vamwe nawe muno niguo kĩrĩa tũkuma nakĩo mbere nĩ mahoya no wangĩkibaria ũngĩambĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ ũngĩambĩrĩria gũtũba pembirũ nĩgetha mũkĩthi na mbere na kwaria rĩ tũkorwo nĩ tũraikia mbeca nĩguo ndĩrenda gũcoka hau thaa ici thengi mũno wangeci na Ngai arathime Mbethi na arathime sister yake nĩ ũndũ wa kwĩyũmĩrĩria na thiĩ na mbere na kũrũgama nake nĩguo thengiũ reke tũcokererie thĩinĩ waku nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ hello hau hena hello tũraria na kuma mwena ũrĩkũ ũkarĩ na ngura wa Thĩka ngura ũhoro wa Thĩka nĩ kwega mũno ndakĩgeria Mbethi nĩ ageithĩka mũmĩrĩrie na mata mũcio ũngĩ ambe ndĩmwĩre pole nĩ marĩa akĩgereire ndĩkĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre nĩ Ngai hamwe nake nĩguo wambere ndona ũthiĩ na mũthaka mũno nĩguo tiga rĩu nĩ maũndũ marĩa akĩgereire no gĩkiuge Ngai ena gĩtũmi tondũ ũcio ti kawaida nĩguo mana Ngai nĩekũmwĩka maũndũ mega nĩ ngatho mũno ngura thengiũ reke tũkorwo tũgĩcokereria kwĩ Mbethi ndĩrenda ũtwĩre India kũrendekana mbeca cigana nĩgetha ũkorwo ũkĩrutwo cuma icio India kũrendekana mirioni 7 nĩgetha ndutwo cuma ĩno na njĩkĩrwo ĩngĩ nĩguo namba yaku ya paybill nĩ kĩ namba yakwa ya paybill nĩ 62 54 33 cokera rĩngĩ 62 54 33 rĩtwa Beth ndenda ũrore kamera ĩno namba 5 nĩgetha ũheane namba igĩrĩ ĩno ĩ harĩa mbere ĩrĩa ũrore ũmere namba yaku ya rĩtwa namba yaku na namba yaku ya thimũ harĩa hangĩ mangĩtũma namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 766 398 paybill 62 54 33 na hihi no ũkorwo ũkĩmahoya mere kaũndũ ũcio ũragĩra ũhoro wa namba yaku no ũmere kũrĩ mũndũ aingĩra thaa ici ũmaririkanie ona kamera ĩyo namba 2 haha ndĩ njũkĩte Kameme TV nĩgetha ndĩmwĩhoe mũndeithĩrĩrie njokererie ũgima wakwa wa mwĩrĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga na nĩ ndĩmwĩhokete tondũ nĩwe ũtũrĩte nani mĩaka ĩyo yothe 14 na ndarĩ andiganĩria na gũtirĩ mũndũ wĩhotaga na mũndũ akiuma gwake nyũmba ndakoragwo akĩmenya marĩa agũthiĩ gũkora ti wendi wa mũndũ wothe ona arĩa matarĩ gũkũ matarĩ na hinya ti kwenda kwao nikĩo ndĩramwĩhoya ndĩrendekana mirioni 7 ũgima wakwa wa mwĩrĩ ũcokererie na mũno makĩria
ona mundu akinjikiria mbeca ciake ahoere muno muno ahoere ndirabatara nginya mahoya manyu niguo nĩ ngatho mũno Bethi. Na hihi kiugo kĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ kũrĩ eroreri? Niĩ kĩrĩa ingĩra eroreria nĩ kĩndũ kĩmwe ingĩmera atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ ũcemanie na mũndũ hana ta ũyũ ndũkanamũtirike, mũteithie harĩa ũkũhota, geria kũmobilize andũ na magathiaga gwake kũmũrehera kĩndũ kĩnini akahota gwĩcukuma, na nĩ kũrĩ rũciũ, nĩ kũrĩ Ngai wa rũciũ. Niĩ ũrĩa ingĩra mwĩroreri, na niĩ ingiuga mũgĩe na ngoro ya kwenda gũteithia Bethi, at least ũmũthĩ ũkorwo wĩ mũico wake wa kũhoya ũteithio, tondũ gũtirĩ mũndũ endaga gũtinda hingo ciothe akĩhoya. Kũhoya nĩ ũhoyaga nginya biũ, rĩu ũkona ona nĩ ũnogirie andũ, ona kamũira monete nĩ ũmanogetie, we nĩ ũrona we mwenyewe nĩ ũnogirie andũ. Niĩ kĩrĩa ingĩmwĩhoya, Ngai wa wendi mwega amũrathime o mũndũ kĩrĩa nakĩo, aikĩrie Bethi, na Bethi no agacoka kũruta wĩra wa kũgũrũ gũkũ. Amen. Bethi, ndĩrenda ũmĩrĩrie mũndũ ũraigua ũrĩtwo nĩ ngoro nĩ hinya, na ndĩrenda warĩrie mwana waku tondũ rĩ njũĩ nĩ arona kana nĩ ekwĩrwo. Mũndũ wothe ũhinyĩrĩrĩkĩire na mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ, no ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai, na ũndũ wothe ũkaga na gĩtũmi, tondũ niĩ ũrĩa ndarĩ tene tiguo ndĩ rĩu. Nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno angeci, ona ngakorwo ndĩ mũgĩ gũkĩra mbere, na ngamenya Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ ekaga na nĩ atũmagĩra mũndũ. Koguo ngũhoera ona arĩa othe mahinyĩrĩrĩkĩire, Ngai amatũmĩre mũndũ matuĩke a gũteithĩka. Nĩ wega mũno gũteithania hĩndĩ ĩrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩire, no mũtũrĩre ũyũ gũteithania nĩgetha mũndũ arũgame. Na andũ arĩa maragia ndeto cia andũ, mũndũ nĩ ambage kũmenya ũrĩa arauga, na mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ, niĩ korwo nĩ niĩ hana ũguo, ũkĩaria ndeto cia mũndũ, ti hĩndĩ ciothe wona mũndũ ũkambĩrĩria kwaria ũkĩmwĩkĩra gaciugo kanua, ũkaugaga ahana ekaga na ndũmũĩ. Ona okorwo rĩngĩ nĩ ũmũĩ, gũcambia mũndũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũteithagia. Ona okorwo ndũrĩ na ũteithio wa mũndũ, nĩ kaba ũngĩkira gũkĩra kũmũhũrĩrĩra mĩcumarĩ, ũkamwĩraga ũũ akaiguaga ũũ. Na funny enough angeci, andũ acio maragia ndeto cia mũndũ, ũngĩcoka kũmũria ugaga ndaugĩte. Hĩndĩ ciothe waria mũndũ akakwĩra ndaugĩte. Andũ nĩ matigage gũkenerera rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ aikarĩte thĩ, tatĩ nĩ nderutagĩra wĩra wakwa na ndarĩ na kĩo. Wangeci ũngĩũka gwakwa nyũmba nguonie photocopy ya indo, ndanakorwo nacio, no mũthĩ ũyũ ndĩciĩtaga photocopy, tondũ nĩ photocopy ndĩ nacio nyũmba ciothe ndendirie cigĩthira. Ingĩhoya tu andũ mateithanagio, no matigage gũtindaga makĩhũrĩra andũ mĩcumarĩ, kũmeraga ciugo atĩ tondũ mũndũ rĩu nĩ akinya handũ ndarehota. No rĩrĩa mũndũ ehotaga, warĩ mũrata wake, warĩ mwega mũno, ona ndũngĩakomire ũtahũrĩte thimũ, ona kana kũmwetha nginya na magũrũ. No rĩrĩa mũndũ acoka kuona thĩna, ũkamũigĩrĩra igenyo, ũkamwĩra maũndũ manene, na nginya ũngĩũrio wĩra wa ũndũ ũcio ndũĩ ona ũrĩkũ. Ũcio ũturaga gũkĩra ũrĩa mũndũ aturagwo nginya nĩ kũgũrũ ta gũkũ. Gũturaga ngeci mũndũ arĩraga, na ndũrarĩra nĩ ruo rĩngĩ rwa kũgũrũ, ũrarĩra nĩ ciugo nditũ, na tiguo rĩ. Rĩu ta rĩu ngeci ũkĩrwo hũraga ũmaraya rĩ, ta ndora ũngĩhũra ũmaraya atĩa, na ndirĩ ndakorwo itarĩ na cuma. Ona okorwo nĩ ya thĩinĩ, ngoragwo ndaitaga mahira gũita. Mũndũ akauga ũguo, ũrĩa ũngĩ akauga nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa ũguo ahanire. Na hĩndĩ ĩyo ndũrauma harĩa ũrĩ, ndũngiuma hau ũkinye nginya ũthomete thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 10 na nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũthomete kĩgĩmainie na ũmũndũ? Nĩ thomete atĩrĩrĩ Wangeci, andũ nĩ ega na andũ nĩ oru. Ngacoka ngona ona ũngĩgerera magerio marĩkũ, ona ũkorwo kĩnunga, mami wanyu ndagũtiganagĩria. Mami wanyu no arĩũkaga, kwanja akarĩra mũno, mami arĩraga mũno. Arĩraga mũno mami, mami arĩraga kũrĩra. Ona angĩigua ndĩrekwo, mami no arĩũka. No arĩũka na tũrigũ, ndagũtigaga. Na Ngai ndagũtigaga.
no ti kwenda kwa mundu. Andu ni matigage kuona tari wendi waku wendire kuhana uguo. Gutire mundu woyaga karamu na iratathi wa ngeci ukandika ndirenda kuma muthi ndirenda kuhana ugu. Mwana waku etagwo atia? Mundu ni gwikora ekoraga. Ungimwaririe to ni ekwiruka ni arona ungimwira ati etagwo atia kwanza? Etagwo Nyambura. Na ni mwana nyendete muno ndiri no ngi. O haria angikorwo ari nyamenye ndangiona mami wao ngi o tigani na no ndimwire acoke mucii o kuria guothe ari ndimwire atu acoke mucii. Etagwo Nyambura? Nyambura Beth. Beth Nyambura. Etagwo Nyambura Beth Alice. Nyambura Beth Alice. Nĩ ngatho mũno na hihi no tũkorwo tũkiuga Nyambura, mũndũ wothe ũĩ Nyambura Beth Alice aikaraga mwena wa Gitare, amwĩre mamu wao nĩ amwendete mũno, amwĩre mamu wao nĩ araigua ruo mũno, na amwĩre mamu wao auga ndarĩ na mwana ũngĩ acoke nĩgetha one mami wao, na ndigwĩciria kũrĩ kĩndũ ũrenda no kũmuona ta mwana waku nĩgetha ũigue waiganĩra. Na ndaga angĩkorwo nĩ akĩhĩtĩirio nĩ mũndũ nĩ ohagira mami wa mũndũ. Gutire hĩndĩ ĩngĩ ũngĩona mami ũngĩ, na ithuĩ a Kenya tũkorwo tũgĩnyitanĩra na Beth nĩgetha ahone na nĩgetha atige kũigua ruo. Hihi no ũcokere namba ĩyo rĩngĩ Beth? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 766 398. 0722 766 398. Paybill number ni 62 54 33. Chokera rĩngĩ. Paybill number ni 62 54 33. Nĩ andũ arĩkũ ũtangĩenda kũriganĩrwo mana gũteithia mĩaka ya 10 na kĩ ũmagwete ũmacokerie ngatho no gwete marĩtwa mao? Nĩ andũ aingĩ mangenetie mũno arata na ndingĩriganĩrwo nĩ kũmacokeria ngatho onakorwo ndingĩmagweta marĩ othe. He kĩama gĩa Shakaina ndamacokeria ngatho muno. Jumuiya itu ni marugumite na niĩ muno. He pastor wĩ Githurai, Pastor Isaac ni arugamite nani nginya na mahoya, na ingi muno a Njaramba othe awoshi ni aingi ndingĩhota kumagweta othe mamũkire ngatho ciakwa na marathimwo muno ni Ngai. Uri wakinya handu kaigua to gutiganĩria haro ĩno Wangeci tariu ndahotherwo mbeca atĩ thiĩ India rĩ nĩ ndaririre muno. Ndukamake no ũkorwo wĩtwĩra kamũira ambe cokererio rĩngĩ aikaraga nau? Aikaraga nau? Aikaraga na mũirĩtu wa sister yake. Okaga agoka agathiĩ wĩra agoka hwainĩ mũthenya akorwo atari na mũndũ akahũrĩra thimũ gathiĩ. Nĩ nyũmba marĩhaga? Aikaraga nyũmba ya kũrent. Aikaraga mwena ũrĩkũ? Zimmerman. Tuikaraga Zimmerman hau area ya ACK. Koguo mũirĩtu ũcio okaga na agathiĩ? Okaga wa sister yake, okaga agĩthiaga magacenjania na sister yake, agoka magĩthiaga, agoka agĩthiaga. Bethi nĩ gũtwĩra ũgũtwĩraga? Ngũkũraga ndaririre muno Wangeci. Ngoiga narĩ korwo ũrĩa mũndũ athiaga akagũra kĩndũ korwo he handũ kũngĩ mũndũ angĩthiĩ agũre kũgũrũ, tondũ nĩkuo mũndũ angĩteng'era athiĩ agũre kũgũrũ kũu ohote gũthiaga. Nĩ ngatho mũno Bethi, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega na ndangĩtũma ũke na ruo rũu ruothe nginya gũkũ acokia gũconorithie. Ngai nĩ ekaga maũndũ nĩgetha rĩtwa rĩake rĩambararagio, na nĩ njũĩ akũhũthĩrire tondũ nowe ũtangĩhota gũtiganĩria haro ĩyo. Hihi angĩahũthĩrire kana ahũthĩre mũrata waku tũtingĩakinyire hau, no nĩ tondũ nĩoĩ we no ũmĩrĩrie na nĩgetha rĩtwa rĩake rĩambararagio. Nĩ njũĩ nĩ ũkũigua wega, nĩ njũĩ mbeca nĩ cikuoneka tondũ ikoragwo ciĩ cia Ngai, na nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũkũrigitwo na nĩ ũgũkorwo wĩ wũira atĩ Ngai nĩ ahonanagia. Na kũrĩ arĩa makuaga ngoro na mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa nginya kwaga irio, ũgakora mũndũ nĩ arumire Ngai, makamenya atĩ no ũikare nginya mĩaka 10 na no ũrorete Ngai igũrũ. Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Kiugo kĩa mũico? Kiugo kĩa mũico nĩ ngiuga
nĩ thengio mũno nĩ ũndũ ũguo mũretire Bethi gũkũ at least tuone the way forward ũkorwo wĩ mũthenya wake wa mũico na kiugo ingiuga nĩ kũrĩ andũ arĩa Zimmerman andũ a Zimmerman nĩ thengio mũno nĩ ũrĩa mũkorwo mũkĩrũgama na Bethi athuri arĩa mathiaga kwa Bethi makerutĩra magathiĩ makaigana nĩo marenda kũmuona matikũneana kĩrĩa menakĩo nĩo megwĩtwara nginya mamuone nĩ mekĩte wega atumia arĩa othe matũraga mathiaga kwa Bethi nĩ twamũcokeria ngatho mũndũ wothe ũtũrĩte arũgamĩte nake nĩ twamũcokeria ngatho mũno andũ a Zimmerman twamũgeithia hatũ na Bethi na nĩ tũmwendete nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũmũnyitagĩrĩra nawe nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũroraga andũ maroraga kĩrĩa ũngĩona harĩ mũndũ no gũtirĩ kĩndũ ũngĩona harĩ Bethi Ngai wa muoyo kũrathime na Ngai wa muoyo kũhe ngoro ĩyo ya gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ na iroto ciaku nacio ihingage Bethi nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka na hihi no tuonio nĩ ũndũ wa mũndũ waingĩra thaa ici no mũtuonie kũgũrũ kwa Bethi no tuone kũgũrũ kwa Bethi rita rĩa mũico nigetha muone cuma ena cuma 14 mwĩrĩ-inĩ wake na nĩ munĩku nginya kĩande tondũ cuma ici cingĩrĩte thĩinĩ wa nyama cuma icio ũrona cingĩrĩte thĩinĩ wa nyama yake ikaingĩra igatũrĩkania kũgũrũ cuma icio ti kũnyitĩrĩra inyitĩrĩire citũrĩkĩtie kũgũrũ nyama-inĩ igathiĩ ikanyitĩrĩra nigetha kũgũrũ kũu kwĩna cuma nyingĩ mũno na icio nicio irenda gũkorwo ikĩrutwo na nigetha ĩkĩrwo cuma ĩngĩ na nigetha hone na arenda ciringi mirioni 7 tu ciringi mirioni 7 na tondũ Ngai nĩ akũhete reke tũmũteithĩrĩrie nĩ tũhe paybill number niĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere wa gũkorwo ngĩikia paybill number ĩyo thĩinĩ wa TV yaku nĩ ũramĩrorera hau nĩyo yandĩkĩtwo hau nĩ 62543 na paybill ĩyo yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa Bethi kiugo kĩa mũico nigetha tondũ ndĩrona nĩ ũragirĩka mũno nigetha ũcokio mũciĩ harĩa ũhurũkaga nigetha ũtige kũigua ruo kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ nĩ no nyũmĩrĩirie arĩa mena mathĩna maikare mehokete Ngai na mamenye nĩ kũrĩ Ngai na andũ mateithanagie mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ gũtirĩ ũngĩhota no ona okorwo nũ kana nũ na wakora nũ ndũkarore nũ ũrateithia nĩguo ũgĩteithia ũgateithia mũndũ o wothe nĩguo tatĩ mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga tauni nĩ gwĩkora ndekorire ndioĩ no ngorwo hana ũguo tondũ korona nĩ ndoi ingĩatindĩte nyũmba toro ndingĩaumire nyũmba atĩ na rĩu ndingĩhota gwĩkĩra nguo no ndĩyohire cuka mũndũ nĩ ateithagĩrĩria mũndũ na ũgakenaga rĩrĩa ũrateithĩrĩria mũno rĩrĩa ũrateithia tondũ Ngai nake no acokagĩria mũndũ kĩndũ na kĩingĩ wangĩciri ngwĩre karũgano na nĩ nyonete Ngai nĩ akĩndĩha hĩndĩ ĩyo ndaumaga Kĩnjambi nĩ gũcoka ndacokete no ngĩthiĩ Kĩnjambi ndathiaga gũkoma njĩkĩrwo oro cuma arĩ hĩndĩ ya crashes mũirĩtu ũrĩa twariganĩtie nake gĩtanda ndarĩ na gwa gũthiĩ ekĩrĩtwo cuma ya iru ya nja na mũirĩtu ũcio ona ndĩmũrwaru nĩ ndamũrutire thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ũhoti na ngĩthiĩ nake gwakwa ona ndĩmũrwaru andũ manjũragia wĩ mũrwaru ningĩ ũkuanie ona noguo mandagĩtarĩ manjũragia wĩ serious ũgĩka ũreka ngamera ũyũ nĩ ngũthi nake na Ngai nĩ ekũndeithia kauma gwakwa agĩthiaga na magũrũ naumire gwakwa ategũthi na mũtĩ na nĩ ngenagĩrĩra ũndũ ũcio mũno tondũ nyonete Ngai ona mangĩ ndaneka ona thaa ici ndĩ na mwana nyũmba kahĩĩ gatirĩ na nyina gatirĩ na ithe thaa ici ndĩ na mwana nyũmba no nĩmenyaga no ka family gakĩagaga njuga nĩ ngũikara nake na thaa ici mwana ũcio nyũmba na nĩ athomaga mathĩna marĩa mothe ngeragĩra tũgeragĩra nake na kwĩ hĩndĩ anjĩraga we nĩwe ũtarĩ ũrahoya twagĩte kĩndũ akanja we nĩwe ũtarĩ ũrahoya oya thimũ igũrũ ithuĩ twaikara na mwana ũcio na nĩ anyũmagĩrĩria mũno na nĩ ngenaga mũno ngĩteithia no nĩ ndĩkoraga na ngakena mũndũ akenagĩrĩria rĩrĩa arateithia maũndũ macio nĩ maumaga mũndũ thutha rĩrĩa wahinyĩrĩrĩka mũndũ tũngĩcokeria ngatho Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba na Nũngari nĩ marũgamĩte na Beth mũno na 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 nĩ marũgamĩ
Rogari na mweciwa Gathoni wa Mucoba. Ya. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho mũno na nĩ ngatho mũno nĩ tũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ, nĩ egwĩka ũndũ mwega na nĩ egũkũninĩra ruo tondũ nĩwe ninaga atoririe gĩkuũ mũtharaba-inĩ ndigwĩciria kũgũrũ no arigwo nĩ ũndũ waku na nĩ njũĩ nĩ egũkũninĩra ruo na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria ona nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũteithagia andũ arĩa angĩ makoragwo makĩenda ũteithio ona wĩna thĩna ta ũcio. Nĩ ngatho inyuothe, Ngai wa muoyo mũrathime. Hau nĩho tũngĩhota kũmũteithia ithuĩ no nĩ tũĩ mwĩroreri wa Kameme tondũ ena tha na nĩ egwĩka ũndũ na nigetha tukorwo tugiteithania mwacoka ri mucoke ukahora nigetha mutikaigue ruo muno na Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ thengiũ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Na Bethi Chege nĩ wakiona ena cuma 10 thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na nĩ wakimenya nĩ arenda mbeca milioni 7 nigetha akorwo agĩthiĩ India rĩngĩ gukorwo agĩcenjio cuma icio wona cikiranĩtie thĩinĩ wa nyama ciake na cinyitĩrĩire kũgũrũ. Nĩ tũmũteithĩrĩrie kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku nigetha nake akorwo agĩthiĩ gũthondekwo aigue wega ta ũguo araigua. We nawe ũicokagĩra ũgacokera Ngai hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa wĩra, nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini, nĩ ũndũ wa kwaga irio. Ndehoka nĩ twathoma gĩthomo kĩnene mũno atĩ kũrĩ andũ maragerera maũndũ manene mũno na gũtirĩ hĩndĩ marĩ mateanĩria wĩtĩkio wao kwĩ Ngai. Nĩ wega twĩthomithagie tũkĩmenyaga rũciũ nĩ gũkagĩrĩra. Njĩtagwo Ngeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua na we wĩ wa bata reke twambe tũhurũke nigetha tumagarie Bethi na nigetha kũgũrũ gwake nakuo gũkorwo ũgĩthiĩ kũhurũka harĩa ahurũkaga. Nĩ ngatho.